Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Ĩno nĩ Saturday ya mũico ya mweri ũyũ wa Novemba. Racia Ngai wega wake no tigi wake nĩ itakuĩte na tũgakinya hau tũkinyĩte na no tugire Ngai ũngĩrogocwo tondũ nĩ Ngai ũtũkuĩte na nĩ tha ciake itũtongoretie na tũgakinya hau tũkinyĩte. Ngai angĩroneneha. Amen. Tukurukia uhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na kĩmwe kĩngĩ gĩothe tũraragia ũrĩa tũngĩonania wĩtĩkio witũ. Ũngĩonania wĩtĩkio waku atĩa? The demonstration of our faith. Kono njigio wana githo. Gugu nĩguo tũkoretwo tũgĩthoma kana nĩguo tũkoretwo tũkĩruta. Titherũ wĩna wĩtĩkio nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ ũrehokera Ngai maũndũ manene. No nĩ ciĩko irĩkũ ũngĩka kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka? Nĩ mĩario ĩrĩkũ ũngĩaria nĩgetha mũndũ akũrora akona titherũ mũndũ wĩna wĩtĩkio? Ndirikana kĩo kĩngĩ gĩtwĩraga atĩ wĩtĩkio witũ no nginya wonekane. No nginya wonekane. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio waku wonekanaga atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga kana hihi ũkaga gwĩka nĩgetha monanie mũndũ ũyũ ena wĩtĩkio? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta. Na mũthĩ ndĩrenda twĩke summary ya maũndũ marĩa tũthomete kana maũndũ marĩa twĩrutĩte nĩgetha kuonekane atĩ titherũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ araruta wĩra na kwĩna wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Ũndũ wa mbere ũrĩa tuonire mũthenya wa mathi nĩ atĩ no nginya tũgarũrĩre mĩario itũ. No nginya tũgarũrĩre maũndũ marĩa tũraria. Ngai nĩ awonire Isaia akĩmwĩra aria na andũ aya no mere atĩrĩrĩ, mũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria ũrĩa andũ arĩa angĩ mararia. Ti maũndũ mothe mũrona tarĩ nduthi ya gwĩka ũru, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkiuga nĩ ndudu ya gwĩka ũru. Mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra kĩrĩa maretigĩra. Ngai akĩarĩria Isaia. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ ararĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, wathikĩrĩria mĩario andũ makĩaria, woi nĩtũgũthira, woi gũthũkire, woi maũndũ maritũhire. Ũguo nĩguo andũ athĩ mararia. No rĩu ũhana ta mũkristiano rĩ, kana ũhana ta mũndũ wa wĩtĩkio, mwana wa wĩtĩkio, a child of faith. Kono njigio gũtira gwĩta mwana, wagĩrĩirwo nĩ kwaria atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraiga. Rĩrĩa andũ maraiga nĩ tũkũhotwo, we ũkaiga gũtoria tũrĩa atoria na makĩria atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩrĩa andũ maraiga nĩ tũgũthira, we ũkaiga tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo tũrahaga wega wa Ngai. Mĩario yaku andũ no kũi mĩario ya kiugo kĩa Ngai. Ũgĩrĩirwo nĩ kwaria wĩtĩkio. Wathiĩ kũndũ andũ mararia mĩario ya kũruma, mararia ũrĩa andũ maũndũ maritũhĩte, aria wĩtĩkio, aria kiugo kĩa Ngai. No nginya mwarĩrio waku agarũrũke. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ta andũ athĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ta mũndũ mũhote, ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria ta mũndũ ũrathira, wagĩrĩirwo nĩ kwaria ta mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ta mũndũ wĩna mwĩhoko. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tuonire atĩ no nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Maandĩko matũrani kũrĩa Jakubu 2 mũraini wa 17 na ndiramenya nĩ maandĩko ũĩ mũno maugaga atĩrĩrĩ, James nĩ Jakubu 2 mũraini wa 17 maugaga atĩrĩrĩ, ũguo no taguo wĩtĩkio mũtheri ũtarĩ na ciĩko ũhana nĩ mũkuũ guo mwene. Angĩkorwo wĩtĩkio waku ndũngĩonekana kana ndũrĩ ciĩko, ndũrĩ maũndũ ma kuonania wĩtĩkio ũcio wĩna ciĩko, wĩtĩkio ũcio kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ mũkuũ. Ũguo rĩ, no nginya hakorwo hena maũndũ ũreka nĩgetha kuonekane atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna wĩtĩkio. Na nĩ twakĩona language yaku. Ũndũ wa kerĩ no nginya woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Nĩ tuonire rũgano rwa Jonathani matũrĩte mehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Afilisti for too long. Mũndũ agĩkinya andũ akiuga no nginya ngarũrĩre, ndigwĩka maũndũ ũrĩa ndũraga njĩkaga, no nginya njĩke ũndũ mwerũ. Na rĩu ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrawĩtĩkĩtie Ngai kuma January, November nĩ yathira. Ngai arakwĩra na rĩkorwo no ũgarũrĩre hanini, na rĩkorwo no wĩke ũndũ mwerũ. Tũmĩtaga the chancing of faith. No ũkorwo no woe ikinya ngũrani, ũkorwo gĩtũra ũkomaga na mwena ũyũ rĩ, ndũkĩgerie ũyũ. Ũkorwo gũtũraga ũringaringaga mũrango ũyũ, ndũkĩringaringia ũrĩa ũngĩ. Ũkorwo tũraga estate ĩno rĩ, ndũkĩgerie ĩrĩa ĩngĩ. Ngai nĩ arakwĩra try out, ĩka ũndũ mwerũ. Iyo nĩ sign ya kuonania wĩna wĩtĩkio. Mwathani ndũraga gũkũ, ndathiĩ kũu na ndĩnama nĩ ũgũtũngana na niĩ. Try out. Kwanja Jesũ rĩrĩa arutwo ake atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩgatuĩka persecuted itũra rĩmwe ũrĩrĩ rĩrĩa rĩngĩ, na agĩcoka akĩmera mũtingĩnina matũra mothe itokĩte. Ũguo nĩ kuuga atĩ if this is not working, try something else. If this is not working, try something else. Na ũguo nĩguo Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, try out, chance out. Ũhoro wa gatatũ nĩ atĩ no nginya woe no nginya woe ikinya rĩronekana tarĩ rĩo rĩmo. Na gĩthũngũ no tugire a risk of faith kana folly of faith. Nĩ tuonire rũgano rwa Ruthu. Ruthu nĩ aikarĩte na Naomi, na rĩu Naomi nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri na ciana ciake. No Ruthu na nĩ arĩ na chance ya gũcoka kwao, no akiuga ndenda kuoya ikinya rĩhana tarĩ rĩo rĩmo. A big step of faith. Akiuga no amenye ũrĩa gwĩka, ngũrũmĩrĩra mũtumia ũyũ. Ndarĩ mũthuri na ndarĩ na mwana, no nĩ ngũrũmĩrĩra tondũ nĩ njũĩ Ngai wake
nĩekaga maũndũ na njĩra itangĩhota gũko understand. Ruth agĩtua itua no korwo ari mũirĩtu mũnini agĩtua itua rĩa kũrũmĩra mũtumia mũkũrũ wetagwo Naomi. Ngai nĩarĩhire wĩtĩkio wake. Na rĩmwe nĩ ũrĩkaga maũndũ andũ makona mũndũ ũyũ karĩ kĩrimũ, mũndũ ũyũ karĩ kĩrimũ, na reke ngwĩrwo kĩacũthĩrĩirie Ruthu ona kĩangĩũrio nĩ ũkĩonire tarĩ kĩrimũ, no nĩ karĩ Ngai ũrĩhaga ũrimũ witũ wa wĩtĩkio, ũndũ ũrĩa weka Ngai agoka na agatuĩka wa gũkũrĩha. Ngai nĩarĩhire Ruthu, ndaigana gwĩtĩkĩra rwano rwa Ruthu rũthire na njono, Ngai nĩamũrĩhire. My brother, my sister, Ngai ndekũreka rwano rwaku rũthire na njono angĩkorwo nĩ ũkĩoya ikinya ya wĩtĩkio ũrĩa hana tarĩ ũrimũ, ũkeka ũndũ ũkoneka tarĩ kĩrimũ, no ũkĩhoka Ngai nake Ngai agagwĩkĩra. Amen. Ũhoro wa kana nĩtuonire atĩ no nginya tũkorwo twĩharĩirie kũgerio wĩtĩkio witũ, no rũciũ tũkorwo tũkĩrora next week tũrari ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio, the testing of our faith. Ayubu tũkĩona rũgano rwake, Ayubu ndendete Ngai nĩ ũndũ wa indo iria arĩ nacio, ndendete Ngai tondũ famĩlĩ yake yarĩ njega mũno, ndendete Ngai nĩ ũndũ wa health yake. Kwanja ũcio nĩ mũndũ ũmwe agĩrio na maũndũ matatũ, famĩlĩ, ciana igĩthira, itũ igĩthira, na ũgima wake wa mwĩrĩ. No akiuga ona kũhana ũguo no ngwenda Ngai, ndoimire nda ya maitũ tũhũ na ngacoka tũhũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, akĩrũgama na akiuga ona kũhana ũguo no ngwenda Ngai. Nĩ tuĩte itua rĩa kwenda Ngai irrespective. Ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa no ũkũmwenda, ona maũndũ mangĩkorwo maritũhĩte atĩa no ũkũmwenda. Nĩ tuĩte itua rĩa kwenda Ngai irrespective ta Ayubu. Na of course mũthenya wa ira nĩtũronire wĩtĩkio nĩwohanagĩra. Jusufu ona hĩtĩirio nĩ ariũ a ithe, nĩamenyire Ngai matiahĩtĩirie Ngai atetĩkĩrĩe, Ngai ndarĩ toro, Ngai nĩonaga, maitho ma Ngai nĩmonaga ũrĩa andũ aya mareka, na akiuga nĩngũmohera. Na rĩu tũraga na bitterness nĩ ũndũ wa mũndũ wa gwĩkire kĩũndũ, mũtũrĩre waku ndũthiaga na mbere waririkana ũrĩa mũndũ ũcio agũtreatire. No ũngĩririkana atĩ gũtirĩ ũndũ wanahanĩka kũrĩ we Ngai atawĩtĩkĩrĩtie, no wohere. Wĩtĩkio wa ma nĩwohagĩra. Na reke njuge the reverse, nĩwĩtĩkagĩra kuoherwo. Angĩkorwo nĩ ũndũ wekire na nĩ ũtũraga na guilt ĩyo, it takes faith gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩakuoheire tondũ nĩweririre na move on. Mũndũ wa Ngai no agwe maita mũgwanja, no maita mũgwanja agwaga agĩũkagĩra. Ndũgature hau, wĩtĩkie Ngai nĩagwĩkĩire ũndũ ũcio na nĩũkuona ũhurũko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai agĩrogocwo. Nĩtũkũrĩkĩrĩria topic ĩno kiumia gĩũkĩte tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ. Ngai akũrathime na gwĩkaga. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ, thengi nĩ ũndũ wa kwĩrorera, na thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra kiugo gĩaku na watũririkania atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũrĩgeragio na nĩ ũrĩhĩtũkagĩra maũndũ ngũrani ngũrani. No watwĩra atĩ no nginya tuonithanie wĩtĩkio witũ na mĩario ĩrĩa tũraria na ciĩko iria tureka, ona kana hihi na maũndũ marĩa tureka Mwathani. Kinya ũhoro wĩgiĩ kuohanĩra, kinya ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria maũndũ maritũ makinya, macio nĩ monanagia wĩtĩkio witũ. Teithia my brother na my sister, no mahe grace ya kũhĩtũkĩra ya gwĩtĩkia na gũkwĩhoka makĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Mamenye atĩ nĩ ũtwĩrĩte no kauga ndũgatũtiga na ndũgatũtirika. Thengi nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega my brother na my sister. Thengi nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime agwĩke wega na agũtuge no ũgĩe na wikendi ĩna ũhotani, na Ngai akũharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũhotani wa mweri ũyũ ũkĩte. Wĩ kĩrathimo nĩ ngwendete na asante sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai akũrathime.